Mathaa-inĩ ma thaa ĩmwe ya rũcinĩ nĩguo ngari ĩno ĩrĩa gũkuĩte athii yumĩte Mombasa ĩteire mwerekera ya kinya Kibarani na yagaragara na kũgũthana na ngari ĩngĩ ĩrĩa ĩkwerekeire Mombasa. Kuna gari 14 seater PSV ilikuwa inatoka area ya Makupa ikielekea Changamwe. Kufika Makupa Causeway ikapoteza mwelekeo na ikavuka the other side of the road. Nimekutana na gari oncoming akanta. Andũ atatũ magĩkuĩra mũtino-inĩ ũyũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mũtindĩkano mũnene wa ngari barabara-inĩ ĩno na maafithaa a borithi maingĩrĩra kũhingũra mũtindĩkano ũyũ. Na tukapoteza watu watatu. Wenye wamejeruhiwa bado hatujadhibitisha ni wangapi. Na pia cause of the accident is still under investigations. Ndereba wa ngari ĩrĩa gũthanire na matatũ ĩno agĩtarĩria ũrĩa ahonokire gĩkuũ ciarĩra, kuona waki wa barabara ĩno ya Kibarani ni ũrathiĩ na mbere na mauma itena inini tu kuma iria-inĩ. Sasa nimekuja kufika hapa nikaona Nissan inatoka kwa flyover inakuja kwangu, nikijaribu kuhepa ilikuwa inakuja speed singeweza, alafu nikaifikia. Kwa hivyo naweza sema Mungu amenijalia niko mzima na tanduboi wangu. Matereba arĩa marahũthĩra barabara ĩno nĩ morĩtio kũgĩa na ũmenyereri makĩria rĩrĩ mwako wayo ũrathiĩ na mbere. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.